Thibitari wa Joshua Bai gicigo-ini kia ubunge gia Gicogo kaunti-ini ya Kirinyaga ukoretwo gitungatira makiria ma aikari ngiri inya itura ria Githure aria hau kabere maratumaga thabari ndaya nginyagia mwena wa Kiruguya niguo kwamukira utungata wa ugima wa mwiri. No kuma riria thibitari wahingũrirwo mweri-ini wa mbere mwaka-ini ni gavana Anne Waiguru, aikari ni magunĩkĩte na njĩra nene na nginyagia riu gwakwo gwa ceceni ya guthima mĩrimũ. No kuma yahingũrirwo ni tuonete namba ya arwaru ikiongerereka. Kuma mbere-ini tuonaga arwaru harĩ mweri arwaru ta 800, na riu ni turona harĩ mweri kuma 300 guthii na iguru. Paul Gicohi ni muikari wa itura ria Rungeto na ni atariirie uria maragiĩkaga magithie gwetha utungata wa ugima wa mwiri nginyagia thibitari-ini wa Kiamũtũgũ kuria no kurari na ceceni ino. Tukakora ringi kura ni musukumano ka turasukumana kuriku mundu athire kuthondekwa kiroko ringi akamba bubwaini na riu ndoko riu kuthimwa na nika ndirarikirwo riu njoke mo ya musiringi ni tutethaitie muno tondu turathiaga kunene tukaribambia tukathi private no niratutethia nega tusevera nginya mbia na mathaa. Mary Njeri kuma itura-ini ria Kiamũgumo na uria ukoretwo agituma thabari nginyagia kaunti-ini ya Embu niguo guthimwo murimu wa cukari riu augite kureho gwa ceceni ino thibitari-ini wa Joshua Bai niguo kuhuthia thabari ino. Ndukaga o mweri ne mbeca ngitetheka to gute na mbia ndutaga no kambukaga ngathimwa ni ndima gwa cukari ngathimwa pressure ni undu ucio ni munaganie kienderia muno kuma ria yaukire guku Githure athiaga o Embu na Kirini Embu kandatiganiria. Aikari aya ni matugiritie thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Anne Waiguru makiuga ni ahotete kugacirithia ruhonge rwa utungata wa mwiri. Njuge ni wega kwi gavana tondu wa gukorwo agituteithiriria na njira iyo na itwe ta arigitani a guku Joshua Bai o hamwe na aikari a guku nigetha tukahota kugia no kurigitwo na kurigitana na njira iria yagireire. Gavana Waiguru augite muoroto wake ni kugacirithia mathibitari mothe kaunti-ini ya Kirinyaga gutigirira muingi ndunatangika ugitha utungata uyu. Thibitari ino ni thibitari imwe ya thibitari 21 dispensary iria turabingura Kirinyaga na nyingi iguko gwitu Gicogo. Thibitari ikoretwo irutitwe wira no itena ki na laboratory niguo andu makoragwo magithimwo mirimu iria menayo o guku. Handu-ini ha Kameme TV kuma Gicogo kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.